Gunyitageni mwiroreri wa Inoro TV haria hothe ukiri thiini na nja wa bururi witu wa Kenya thiini wa tafarira ya uge waku muthenya wa umuthi kuria turakorwo tukimurika uhoro wigie mbeu njithi na wonjoria riera ria wonjoria rikoretwo rihana ta thiini wa bururi witu wa Kenya na mbeu njithi ri ni maundu mariku macio maramahatiria nie Keteka Wakarura wanyu nire kwa jeteka gitonga wa Wambui to na ngwihoe tukinyukithire nawe ikinya gwa ikinya kumare twanjiriria tafarira itu ya uge waku na makiria ma mothe ririkana no waranirie na ithwe kuria rurenda-ini rwa YouTube Inoro TV kou turi na njira ya imwe kwa imwe oro hamwe na mwena wa Instagram na X na nginyagia Facebook watwandikira kou guothe no tuguthie na mbere na guthoma ndumiriri icio ciothe atore iragithie na mbere na gutukinyira no mbere atuingirite ndereti-ini Kenya bengo menyithio uria bururi uhana. Tukigira mohoro-ini ni ati President William Ruto ni oretie honge cia ugitiri na cia ugacero gitaro-ini kia Afrika kunyitanira niguo kuhuthira ripoti cia ugacero kungethanira na nditi cia uhaguku wa ugitiri iria irathie na mbere gucenjia o uria kurathie na mbere na gukia akiaria aramithi hwaini hindi ya irio cia hwaini cia nyititemi kigomano-ini gia keri kiria masirika mwena wa Naivasha kiria kirehete hamwe honge cia ugitiri kuma mabururi ma Afrika. President oretie honge icio kwihokana na gutongorio ni kioneki kia hamwe augite onyitaniri ucio no uguo ngeteithia Afrika kuhurana maundu ta ucenjia wa riera gutugiria wonjoria na kurehe kihonia hari maundu maria marahutia Afrika mate kwihoka uteithio kuma na nja. All of you to make sure that the digital space, especially artificial intelligence, become part of our intelligence, inform, and we can leverage it as a tool that will enable us to be ahead of threats and risks that we face as countries, that we face as a region. And I am confident that technology, properly applied and understood, can help us solve the challenges that we face as a society today. As we break bread this evening, Your Excellency, let us embrace the spirit of partnership and unity that defines the Mashariki Cooperation Conference, knowing that the conversations we've had today will shape the course of our continent's progress for generations to come. Nao abunge matiganite aria manyitaga thirikari mbaru marauga ni makenetio ni uria aikari agitarokia Mount Kenya maranyitoge ni President William Ruto icera-ini riake gitaro-ini giki kia Mount Kenya matongoretio ni muhiuria wa mucarisa wa ringi Silvana Sosoro. Abunge ya marauga aikari agitaro kiu kia Mount Kenya ni monanitio bururi ugima wa kiuteti makienda itaro ingi guthoma na mutugo wa kirima hari gukiraniriria kiuteti. Kwambia kwamba sisi tunataka kukua pamoja sisi wote. Na rais sasa unajua hako kule juu. You know, sasa sio rais anaenda kutafuta wale wengine. Wale sasa waenda kumtafuta. Rais yuko mlimani na mheshimiwa wote akiwemo hata mheshimiwa Rigathi Gachagua ni kiongozi wa mlima, anatoka kutoka mlima na rais yuko mlimani. Ni rais sana sasa yeye asonge tu kidogo aingie kwa mlima asalimie rais. You know, sio sisi tu kwa sababu ni mlima yeye anasema. Wameingia serikali wametosha. Lazima kuwe na upinzani. Sisi zote Kenya ni ya vyama mingi. Sisi zote tuwezi ingia chama moja kama wakati wa KANU. Saa hii Kenya inatambua multi-party. Rigathi Gachagua anaunda chama yake. Sasa yeye ashateswa, yeye hataki mambo ya Ruto. Amesema amemalizana na Ruto na madeni ya Ruto walilipa. Kama watu wa mlima Kenya. Watu wa mlima wamesema ni wakati wa kufanya kazi, siasa ni baadaye. Kwa hivyo sasa tunaambia kina Osoro, bosa ako juu ya mlima na tunaamini ya kwamba Saturday atafika hapa Kiambu, atakuwa pale Radi na pale Githongori na watu wa Kiambu na pia Radi na Githongori wanauliza anafika saa ngapi ili wawe hapo. Na tunaamini ya kwamba tutakuwa hapo. Nao andu ethi na atimia kuma kaunti ya Narok
magunĩkĩte na mathomo ma kwanjĩrĩria na kũrũgamia biacara nini nĩguo mahote kwĩmathĩra. Mathomo maya matabanirio nĩ gĩkundi kĩmwe gĩtarĩ kĩa mũingĩ kũrĩa andũ ethĩ makĩria ya 300 magunĩkĩte, makiuga nĩ mathaĩtwo ũndũ ma kũhota gũkinyanĩria cioneki ciao cia kũiga mawĩra, rĩu makĩhoya honge cia thirikari kũmarũgamĩrĩra na ngombo nĩgetha mahote kwĩhanda. Mbeũ njĩthĩ aya arĩa mathomithĩtio ũigithia honge-inĩ cia ũrĩmi, ũrĩithia na ũgendi marauga mahotithĩtio kwĩrũgamia na rĩu nĩ mekũhota kwĩrũgamĩrĩra na ona mature mawĩra kũrĩ andũ angĩ ethĩ, na ũguo gũteithia bũrũri kũhũrana na wagi wa mawĩra. Ndũmĩrĩri itũ nĩ andũ matiga gũthikĩrĩria inegene rĩrĩa rĩkuo bũrũri, marore opportunities iria irĩkuo, tondũ hĩndĩ ciothe ũngĩkona kũndũ kwĩna inegene kwĩna opportunities. So wĩra witũ nĩ gũthomithia andũ ethĩ na andũ a biacara nini. Hĩndĩ ĩrĩa mwaigua nĩ kwĩna inegene rĩingĩ mũno rĩ, ũkeyũria thirikari ĩno ya ĩkuo mũthĩ, nĩ tondũ mĩaka nĩ ĩgoka na mathiĩ, na mũngĩrora wega rĩ tũtũraga tũnegenaga hĩndĩ ciothe, gũtirĩ thirikari ĩrĩa yoka tũgakorwo tũrĩ akenu. Ũguo tũroria atĩrĩrĩ, we wĩta mwananchi rĩ, nĩkĩ ũra benefit nakĩo? Na ũngĩkona kũndũ andũ marauga kũrĩ andũ marathĩna, ũmenye kũrĩ andũ mareka atĩa, maratonga. Ũguo andũ nĩ twĩyũkĩrĩrie, tũmenye atĩrĩ gũtirĩ mũndũ ũroka gũtũhonokia, no nginya we are our own savior. Nilikuwa na hofu sana, watoto wetu wanamaliza shule hawana kwa kuenda, wanarudi tena kukulilia, mamu sina sabuni, mamu sina mafuta, mamu sijalipa nyumba. Unakuwa una huzuni na umeng'ang'ana mtoto aweze kusoma. Watakuwa wakienda, mtoto akimaliza shule anaanza biashara kidogo. First I learned about the levels of value addition. I knew we had the workers which they earn through their sweat. We have the organizers, those organize the workers. We have the communicators and we have the innovators, and I just learned a lot through that. I also learned the characteristics of entrepreneurs, and I knew that for you to be a good entrepreneur, you should take risk. Kwanza kabisa kitu cha muhimu ambacho tulijifunza ni kwamba let's be determined, let's be focused and always take a risk. Biashara ni kujaribu. Biashara unaanzia chini ukiinuka. Na kitu ambacho ni cha muhimu sana kufuatilia unapoanza biashara, first thing, you must be determined and focus on what you want. 2, you must be disciplined. Na cio kamĩtĩ ngũrani cia mbunge nĩ cianjĩrĩirie gũthũrima andũ 14 arĩa President William Ruto erĩgĩte kwamũra matuĩke andĩki akaru a honge itiganĩte cia ministry itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ. Na reke tũthiĩ na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe tũigue ũthũrimi ũcio ũrĩa ũrathiĩ na mbere mbunge-inĩ cia gĩbũrũri. Proposed through the committee and the other arms of government to review so we can revitalize it and actually have a commercial and other national interests so that it actually steps up and actually is competing with other operators. So KBC Act will be one of the interventions. Number 2, as I've said, the KICA Act is actually 10 years old now. It was reviewed back in 2009. It has not been reviewed for that period. 10 years for technology, Honorable Bensouda, and you are my neighbor from Momope. I notice the good work you do. Obviously, 10 years is a long time for technology. We intend to actually revisit this KICA Act and engage as required KICA Act, which covers broadcasting, telecoms, courier services, and ICT innovation. Is actually current, and especially current to the current population aspirations, and also obviously speaking to the plan, especially around the digital economy. A fair trial on that. My question number 2, I would like you to highlight on 4 key regulatory framework within broadcasting and telecommunication, and how you intend to ensure there is a balance between the regulations or the regulatory framework and innovation to ensure that there is a lot of economic benefit and relevance in terms of our constitution regarding telecommunication. Thank you through the chair. So
So the Honorable Bensouda has asked for 4 key regulatory interventions around broadcasting and telecom that I will actually focus on. Number 1, it's around local content for broadcasters that in fact requires that each broadcaster carries part of their content is actually local content. We'll review and try to incentivize such that it's no longer just by law, but by practice, either by enabling affordability of local content, giving certain incentives to actually ensure that broadcasters are actually able to actually afford and actually avail the local content. In terms of telcos, I see that the sector is actually maturing and the several operators. So we shall also have some regulations around, for example, co-location of infrastructure. So you notice that if there's a new entrant, does he actually need to establish a fully established network across? The solution is actually MVNO, chair. So you have a mobile virtual network that actually rides on your network. For example, what Airtel has done with Equitel, the Equity Bank service, such that Equity does not have transmitters, but actually rides on Airtel. It's again laws in that sector to ensure that, for example, the partnering is safeguarded and there's no exploitation. There is also laws around market dominance. I think it's also to look at consumer protection. So while Kenya is a liberal market economy, the consumers that the honorable members represent need to be protected. And just to ensure that while we allow for innovation that it might lead to some operators being dominant, that in fact some of the laws address consumer protection. So ensuring that, for example, the regulators check the price points, check delivery of services to the vulnerable, or for example, the disabled, or actually the disadvantaged, that in fact they have equal access. And then there are a couple of other laws that we actually need to enact to actually ensure that we move forward. And it's something that we can actually look at, Honorable Bensouda. Would you clarify something about licensing? Okay. Thank you, Honorable Bensouda. Just hold on. Clarity. Na eo ni marekete gwikinya studio-ini citu wa Karura mwaro ni waku. Nigata muno Gitonga muthenya wa umuthi tukiarira ndereti itu yohoro wigie mbeu njithi na biashara ikoretwo ihana atia hi mbeu njithi ni mekurika thiini wa biashara ni marahota uhoro wigie magoti nimo mahana atia na nikio twitite onjoria andikani othe mari mbeu njithi nigetha tukorwo tukiingira thiini wa ndereti yo andu ethi mahote gukorwo makiandika muthenya wa umuthi mwenini wakwa Dina Samuel wa Mwea uria ukirikitie gukinya guku nigetha tukorwo tukiteretanga uhoro wigie mbeu njithi na wonjere karibu muno makiria guku kwa Inoro TV. Thank you. Geithia mwiroreri. Mwiroreri ni ndeto Samuel wa Mwea wa Kinyanjui. Ndita mwonjoria. Tukite nigetha twaranirie. Ndita mbeu njithi. No wega ngeithanie. Nyambiriirie na aciari akome kuria mwena wa Ithanga. Ndamageithia muno. Njoke ngeithia aria turutaga wira nao mwena wa Embu na Thika. Ndingiriganirwo gutambura andu a boda othe mwena wa Thika niguo na andu a tukutuku. Ni ngatho. Thank you. Karibu sana muthenya wa umuthi. Mundu gwitwo Sam ni njui maita maingi ukoragwo wina mbeu njithi muno makiria uhoro wigie wira uria urutaga. No mbere ndaya riera ria wonjoria rihana atia? Thaici wa Karura riera ria biashara tiriega ti thaka. Tondu tungiringithania na mwaka wa 2018 na thaici 2025 ti kwega. Ni gukorwo ni twendagia nduthi. Ni mwena wakwa nyendagia nduthi na challenges ciekuo nyingi muno. Tungicompare na mwaka ucio na hau thutha na thaici sales ciethi. Ni gukorwo waraniria na mbeu njithi no gukaya marakaya. Yes. Hii ni maundu mariku mokire kurituhia maundu maya ungitua kurora miaka ya na hau gatene na thaici ni undu uriku ucio ngiuga undu uyu niguo wokire kurituhia biashara eno wa Karura? Kenjuge magoti nimo marituhitie muturire. Ni gukorwo tene ungicompare taru nduthi for example twendagie igana ria 20
they say 170 koguo na finance agioka gukombithia mundu interest e iguru ru koguo mundu ukumwira ethe deposit ya 50,000 ni araremererwo ko ni marauga ni mararituhirwo yes na ria mokite na makoya nduthi icio na makarika thiini wa mawira ri uhoro wigie gukua andu marauga biacara ihana atia tondu mundu okaga koya nduthi agathi kuonjorithia biacara ihana atia aria mokite magacioya already no haritu tondu thaici mutwarithia wa nduthi yaragerera maundu maingi wa mbere barabara rimwe kuria maratwara muthi ti kwega keri agakwira ndakua mundu umwe ndatwara stage ina tene turarihagia 150 thaici warihwo 70 na nduthi ni ranywa maguta koguo riu warora ukona ni mahotomeirwo muno aria mahetwo na ngombo ni marahota kuriha ngombo ciao otoguo ndauga hau gabere tene ni makombaga na makariha no thaici ni undu wa interest rate ya bengi kana financial ria ura finance mundu ucio ni araremererwo ukona mundu ucio ni akua nduthi afatie kuriha o muthenya ciringi 350 nowe arathukuma 400 nduthi ikanywa meri gwake gutingikomwo uguo koguo mundu ucio anyitithania mbeca icio ciothe hari mweri kona ni aremererwo makiria riu nduthi iyo gathina ikahatahwo yes wita mwendia wa nduthi uri ukoragwo ukimenderia hihi ni hotaga kumenya kaingi aria maroka kugurania ni aya hihi magithomete makaga mawira kana ni andu aria matigire cukuru ni moka kugura hihi ni hotaga guthima na kumenya aria maroka kugurania muno makiria ndita mwendia no nginya amenye tondu ni ukumenya uria conversation iria muraria na muguri na ekenjuge nduthi iguragwo ni mundu wothe either no athomire ka andu athomire iguragwo ni mundu wothe no ni ukuria customer wathi gwika atia agakwira riu ni ndagire wira na tondu ni ndona kanyamu kanini ri ngomba ku deposit ndihage pole pole riu mundu ucio ni ekwirutaniria muno no ugakora bado ni ekurituhirwo yes aria marakorwo makingirira uhoro wigie waganu ketwarie tondu maita maingi makoragwo makirwo ni andu a nduthi ni mahotaga kuma thorima wega kana ni undu wa mwagi wa mawira magacoka magacagura riu gukingirira waganu ndungikura na kimaramari na mundu mwega hari wonjoria ni gukorwo mundu ni twendagia nduthi ona ringi ni tuguposti haha nduthi tukiendia kana customer agoka hau akahura mbica na ndwe mugiria akwira ndathie rucio njarie na gitonga giakwa ni gigoka kugura nduthi ugathi aga post agakoni customer kamwira ni turendia nduthi tuma deposit ya 5,000 koguo ndungikura na mwiki nae na mundu wa kawaida yes nigetha tuhote kugia na riera riega ria wonjoria thiini wa bururi witu wa Kenya na mbeu njithi ingi makorwo makiyandika ni maundu mariku macio mabati gukorwo magitafanio thiini wa bururi witu wa Kenya wa mbere uri ingihoya thirikari ni korwo no ithondeke insurance ikorwo ona ikorwo ni kana private ya insurance nigetha mundu wa nduthi ona riria araumia tukamenya ni insurance iyo imwe hagi marore andu a nduthi mathomithio nigetha riria we ugukua mukuo ha thutha ri ukamenyaga ukuite u ugacoka mabengi maingirire mathomithia andu na mamonie gu save mbeca nigetha mundu wa nduthi ambie gukira tondu mundu wa nduthi ni onaga mbeca no ringi ni undu ndarathomithio kuiga mbeca ri ciake akahuthira ko ni moke mafundithia andu a nduthi gu save mamahingurire account ciao nigetha mundu ucio wa nduthi ri no athukume akigaga tubesha tunini na ni arikomberwo in future yes tukiri horo wigie mundu wa nduthi ucio ni umwe aguka agure na mbie biashara yake iyo horo wigie mundu tawe wigite biashara yaku ni moritu mariku macio tunganaga namo ni maundu mariku macio ungenda thirikari ingirire kana ihuthie hari wambi wa biashara muno magoti manyihio nigetha ona ithu tukinyita andu a nduthi guoko ri tutigakorwo turi agumire tondu riria mundu wa nduthi affect tukorwo tu affectitwo muno tondu ni ugwitia nduthi na kanyamu karia urona ni kanini na
ni urenda wendie nigetha urihe andu a wira ucoke urore mundu wa nduthi nake ndukamuhatiririe muno koguo ria magoti mekunyihio no tukene muno. Yes. Thegia magoti ni maundu mariku macio mangi mungienda thirikari ikorwo ikingirira? Muno ni mwena wa mafegi. Mafegi moke mathomithia andu acio a nduthi nigetha makombage mbeca na ithuĩ tugateithĩkĩra hau nigetha tugakomba mbeca tukahota gwĩtia nduthi. Yes. Nginyagia hau tukinyĩte thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya, wathani wa president witũ mĩaka 2 na nuthu, no uge harĩ ũndũ ekĩte gũteithĩrĩria mbeũ njĩthĩ gũkorwo makĩyandĩka? Hatingiaga maũndũ maigana ona ateithĩrĩirie ona gũtuĩka no tũragĩthiĩ na mbere tondũ tamu yake ndikinyĩte mũico, no ũndũ ũrĩa ingĩmũhoya President Ruto anyitĩrĩre andũ a nduthi. Ĩyo nĩ sector ĩrĩa nene mũno ingĩhota gũkũria bũrũri. Ina cash flow nĩ ũndũ wa ciringi gũcenjania ciringi na ĩrĩa ĩngĩ. Koguo andũ a nduthi mamenyererwo na magitĩrwo tondũ ũgitĩri nĩguo wa bata mũno harĩ mũndũ wa nduthi. Makuaga o ũtukũ mũthenya na he kũrĩa maingĩraga kũrĩa ngari itangĩingĩra. Koguo andũ a nduthi magitĩrwo na mamenyererwo. Korwo mũthĩ mũtongoria wa bũrũri wa kũrie ũngĩenda andũ nduthi manyitirwo na njĩra ĩrĩkũ thengia gũkorwo makĩgitĩrwo, nĩ njĩra irĩkũ icio ingĩ ũngĩkorwo ũkĩendekithia cia kũmenyerera andũ a nduthi? Ũndũ ũrĩa ingĩenda mamenyererwo naguo nĩ mbeca. President athondeke no gũthondekwo ikundi andũ a nduthi, mbeca icio ikaheo gĩkundi nigetha wĩkorwo wĩ registered gĩkundi-inĩ kĩu rĩ nĩ ũrĩheagwo mbeca nĩ gĩkundi kĩrĩkũ kĩu. Yes. Rĩrĩa mũndũ oka kuoya nduthi nĩ mũmũthomithagia, nĩ mũmũheaga ũmenyo kana mũmwĩraga oya wĩtware? Kĩu nĩ kĩũria kĩega. Mũndũ wothe ũragũra nduthi nĩ twambaga kũmũthomithia tondũ ndũngĩhe mũndũ o nduthi umĩre bara. No nginya wambe ũmenye mũndũ ũyũ kana ena license, mũndũ ũyũ kana nĩoĩ gwĩkĩra helmet, mũndũ ũcio kana nĩ aramenya ũhoro wa insurance. No nginya tũmũthome na tũmũtrain. Agĩkorwo nĩ ũramenya ndũkũĩ, customer nĩ mokaga kwĩra ndikũĩ kwĩra kĩndũ gĩtagwo insurance, koguo no nginya tũmũ-advise ũkiuma hau wĩkĩrwo insurance na helmet na reflector. Tondũ wakarura andũ a nduthi aingĩ arĩa matarĩ athomithie nĩ ũkũmona atarĩ helmet ũtukũ, na tarĩ ũguo kwĩna mbura ĩno nĩ ũgũkora rĩngĩ mũndũ ndarĩ na reflector, mũndũ wa ngari ya thutha ndaramwona. Koguo nĩ tũmataraga mũno na nĩ andũ ega, nĩ maiguaga. Yes. Mwita endia mũtigagĩrĩra atĩ mũndũ ũyũ wa nduthi nĩ egũkorwo agĩthiĩ gwĩka ciĩko njega na nduthi ĩno hĩndĩ ĩrĩa ndamwenderia, na ngĩũria ũguo nĩ tondũ nĩ njũĩ nduthi nĩ ĩkoragwo na namba, mũkoraga atĩa gũkorwo mũgĩtigithũkania? Nĩ tũmenyaga kũringana na mũndũ ũcio nĩ ũkũmũria nduthi yaku nĩ private kana nĩ PSV. Agĩkorwo nĩ private nĩ ũgwĩkĩrĩrwo sticker ya private. Angĩkorwo nĩ PSV harĩa ũkuagĩra no nginya ũkorwo na namba ya irima rĩrĩkũ rĩu. Yes. Mũndũ ũreciria aikarĩte hau mũciĩ-inĩ, hihi mwanake ũrarĩkirie cukuru na agakorwo agĩciria no akorwo akĩingĩrĩra hihi wĩra ũyũ wa gũkorwo agĩtwarithia nduthi, nĩ maũndũ marĩkũ macio abataraga gũkorwo amenyete? Wa mbere amenye kĩndũ kĩa mbere nĩ insurance, gĩa kerĩ license na safety yake, helmet, reflectors, na akorwo mũndũ ũĩ gũtwarithia nduthi. Yes. Macio nĩmo maũndũ marĩa makoragwo makĩrorwo. Mũno. Ngatho mũno makĩria kwa ndagĩka ĩno gũkorwo ngĩikia mwaro kũrĩ Gĩtonga nĩgetha nake akorwo akĩnjĩra mwaro wake ũhana atĩa mũthenya wa ũmũthĩ, tũgĩthũrima na tũkĩrora ũhoro wĩgiĩ rĩera rĩa wonjoria thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya. Gĩtonga angĩkorwo nĩ ũranyamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe nĩwe ngũkorwo ngĩikĩria mwaro mũthenya wa ũmũthĩ, tũgĩthiĩ na mbere na gũteretanga ciĩgiĩ mbeũ njĩthĩ na wonjoria. Gĩtonga Athia mwanya muno makiria wakarura wanyu tuna ndereti njega mwena ucio na makiria ni uwi andu ethi nio magunikaga muno no horo wigi boda boda. Koguo no ndereti maguthio na mbere na kurumanira mwena uyu wakwa ngiri na amwe andikari na ahuri a biacara aria maragithie na mbere na guthondekera andu ethi mieke guku bururi na tutekuria maregu kwanjiriria nawe ugitamburukagia ucoke ututaririe nera ria wonjoria na rio rihana atia na andu ethi ni marona mawira.
Marĩtwa njĩtagwo Robert Kimani Koinange na nyumĩte mwena wa Murang'a County ũndũ gwĩtagwo Sabasaba kũu nĩkuo gwitũ Sabasaba Maragwa constituency na nĩngũcokia ngatho mũno nĩ gũkorwo ndĩ gũkũ nĩgetha tũthiĩ na mbere na kũrunga ciĩgiĩ wonjoria na ciĩgiĩ mbeũ njĩthĩ nĩgetha tũkĩhote gũbanga rũciũ rwitũ kana rwa bũrũri witũ tondũ rĩu mbeũ njĩthĩ nĩyo rũciũ na mbeũ njĩthĩ ĩngĩaga gũbacĩrĩrwo kwa ihinda rĩrĩa tũrĩ bũrũri-inĩ witũ bũrũri witũ nĩ ũkwaga rũciũ ũguo nĩkĩo ndĩ gũkũ ngĩrũgamĩrĩra atĩ nĩ tũrutaga wĩra wa kwendia koguo nĩ twandĩkĩte anake twendagia indo cia mĩako koguo twĩna marori koguo nĩ twandĩkaga anake aitũ marori-inĩ macio na still nĩ tũmandĩkaga kũrĩa makware-inĩ ũhoro wĩgiĩ rĩera rĩa biacara bũrũri-inĩ witũ rĩera rĩtikoretwo rĩ rĩega nĩ gũkoretwo na moritũ maingĩ mũno no tũrakĩhoya Ngai na tũgakĩhoya wathani ũrĩa ũrĩ kuo atĩ nĩ ũgwĩtĩkĩra gũthikĩrĩria wĩtĩkĩre gũteithĩrĩria harĩa ũngĩhota na nĩgetha bũrũri witũ ũthiĩ wega ũguo kwa ihinda rĩrĩ tũtingiuga rĩera rĩa biacara tũtingiuga nĩ rĩega tondũ twanagĩkorwo kuo rĩera rĩa biacara rĩ rĩega rĩu gwa thaa ici rĩera rĩa biacara ti rĩega no tũrakĩhoya atĩ atongoria aitũ nĩ mekũgeria gũtũnyitĩrĩra magerie kũnyitĩrĩra mbeũ njĩthĩ nĩgetha rĩera rĩtuĩke rĩa gũcokereria na nĩgetha mawĩra macokererie wega gĩoka harĩ we Sam Pesa ũmũthĩ tũraigĩrĩra ratiri arĩa mandĩkĩtwo na arĩa marenda kwĩyandĩka na tondũ we nĩ ũigĩte wĩna mabiacara hihi mũyuthi amwe ao aingĩ ao maugaga niĩ ndingĩhota kũiga biacara itarĩ na ngiri igana itarĩ na mirioni ndĩona ngiri 10 nĩgetha mũndũ mũmbeũ njĩthĩ anjĩrĩrie wĩra hihi mũndũ abatiĩ gũkorwo hina mbeca cigana ũguo nyambe ngeithia thikĩrĩria na eroreri ngĩkwĩraga atĩ biacara ĩkoragwo kĩongo biacara ndĩkoragwo mbeca-inĩ no ũkorwo na mirioni ĩmwe na icoke citĩke ũngĩaga planning biacara nĩ kũmĩbanga kũmĩiga na kĩongo ĩgakorwo kĩongo kaka nginya nduka kĩongo ũgekĩra shelf kĩongo okorwo nĩ ya nduka kana biacara ĩrĩa ndakĩiga yambaga kwambia thĩinĩ waku ũkeĩtĩkia ũgĩthiĩ ũgakĩmĩ implement ngagĩcoka ngakiuga niĩ tani ndĩ mwaki ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa ndũire njĩkĩte kwa ihinda rĩrĩa iraihu mũno na gwaka nĩ ũgo wakwa nĩguo agĩkũyũ maugaga o mũndũ nĩ arĩ ũgo wake rĩu nĩ kũrĩ he biacara ta yakwa ĩyo nĩ biacara ĩrenda mbeca nyingĩ mũno mirioni magana maigana ũna no yambithio harĩ hakabiacara karĩa kanini njetereire gũkũra na no ndakĩrĩ na kĩoneki kĩu gĩa gwĩkũra ihinda na gũgĩthianga na hau mbere koguo gũtirĩ biacara atĩ ya mbeca ngiri igana biacara nĩ ĩrĩa ĩ mũtwe na mũbango ũrĩa wĩnaguo wa biacara na tarĩu nĩ andũ arĩa ndutithanagia nao matikoragwo moĩ ũrĩa ndĩrenda ndĩmeraga ngamatrain moka twaikarania nao makamenya wĩra ũcio ũgetwarithia wĩ wika na ĩgatuĩka biacara ndũgamu tondũ biacara ti biacara biacara nĩ biacara ĩrakũhe kĩndũ na ĩkamonera andũ arĩa mũrutaga wĩra nao makona kanyamũ mangĩrĩa nĩguo ai roki kũrĩ mũndũ ũrona already we wĩna icoka cia gũteka thĩinĩ wa rũhonge rũrũ waki wanjirie ha nĩgetha ũrĩa ũrĩ harĩa ũrĩa ũratwĩrorera ũcio wĩna ngiri icio 10 ũcio wĩna ngiri icio 5 tũmũhe mwĩhoko niĩ ndanjĩrĩirie oro harĩa thĩ tondũ niĩ ndanjĩrĩirie gũkorwo ndĩ mũtwarithia wa nduthi tondũ nĩho ndanjĩtie nduthi ndiatwarire ihinda iraya ndarĩtwarire kĩndũ nuthu mwaka ndoima nduthi-inĩ ndoirwo marori-inĩ ngĩkorwo ndĩikanga rĩa marori ikanga rĩa marori nĩ ndarutire 4 years mĩaka 4 na hau nĩho ndagĩrĩire atĩ ngĩona rĩu wĩ harĩa nĩ ndonaga no nyende gũtuĩka ndereba ngĩũka ngĩtuĩka ikanga ngĩũka ngĩtuĩka ndereba kuma ndereba ngĩruta ndereba mĩaka 5 ngiuma hau ngĩona naniĩ rĩu no nyingĩre kũrĩa kũingĩragwo nyingĩre mabengi-inĩ nyanjĩrĩrie naniĩ ngĩkombe ngari hau nĩho ndanjirie rĩu kwĩyandĩkĩra ũguo rũkoretwo rwĩ rũgendo ndianjĩrĩirie haha ndĩ nĩ karũgendo karaihu
Onde tondu wa kwihoka Ngai na kwirutaniria Ngai nake nĩ okaga agateithĩrĩria mũndũ nĩgetha agagũkĩrũkia gĩkĩro-inĩ kĩu kĩngĩ. Hihi nayo gathabarĩ kau nĩ watũtarĩria no nĩ njũĩ nĩ kwarĩ na mĩhĩnga. Mĩhĩnga ĩyo yarĩ terĩkũ kana nĩgetha tũkorwo twĩna mbica njega ya maũndũ marĩa andũ maragerera, mũndũ akiuga nĩ anjia biacara yake na nĩ yarirũka na nĩ yakinya harĩa igũrũ. Okay, rĩu ta rĩu hĩndĩ ĩyo reke tuge ũhoro-inĩ wĩgiĩ rĩu marori-inĩ tondũ nĩguo ndĩkĩũhĩgĩrĩire mũno na nĩguo ndutĩte ihinda rĩrĩa iraya mũno rĩ. Rĩ ndereba rĩngĩ nĩ ũgũkora nĩ mwarutithania wĩra na mũndũ, ũgakora nĩ ũgũkora kwĩ mũndũ ũtarĩ na mĩrĩhĩre mĩega, kana ũkore wĩiguithania ũrĩa mwaiguithanĩirie mũkĩanjanĩrĩria rĩ, wĩiguithania ũcio nĩ ũraga gũkinyanĩra. Koguo ũgakora wĩna challenge ĩyo na ũgakora atĩ ũndũ ũcio nĩ wakũritũhĩra tondũ ũngĩkorwo wĩrĩirwo kaũndũ kage kũhinga ihinda rĩrĩa mwĩranĩte na mũndũ ũcio, wĩiguaga waremererwo na ũkaigua kũrwo nĩ hinya. Koguo nĩ wabatara wĩhe hinya atĩ ũkaona ũmũthĩ nĩ kwaga na nĩguo mwarĩkanire rĩngĩ ũmũthĩ nĩ kwaritũha nĩ kwaga, ũkeyũmĩrĩria na ũkehe hinya mũthenya ũyũ ũngĩ ũgakĩroka. Koguo ĩyo nĩ challenges ĩmwe kana maũndũ marĩa ndanacemania namo ihinda-inĩ rĩu, no nĩ ũgĩthiaga nake Ngai agagũteithia wacemania na mũndũ ũrĩa mũkũhota gwĩka atĩa gũtwarana kana gũthiĩ rũgendo rũu hamwe. Ngĩũka arĩ we Sam Pesa rĩmwe nĩ tũrona andũ ethĩ ũkona mũndũ kwa mũhiano nĩ agĩa mbeca na biacara yake nĩ yarirũka na niwe wĩiguĩte niwe ũreka atĩa, no thutha wa ndagĩka cigana ũna kana thutha wa thikũ cigana ũna tũkona nĩ athira. Hihi nĩkĩ kĩngĩtũma mũhũri wa biacara ũrarĩ gatũra na mbeca thutha wa mĩeri ĩtiganĩte mĩaka ĩigana ũna nĩ ahora na nĩ athira biũ? Kũgwa kwa biacara yothe kana kũgwa kwa rĩtwa rĩa mũndũ kana ona indo cia mũndũ nĩ kũringanaga na either nĩ environment kana gũkorwo nĩwe weka maũndũ na emotions. No ne biacara indo ciaku ciendwo mũno, tarĩu nĩ tuge kuma na mũcemanio gũkĩtwo wa president wagĩkorwo kĩendagia keki, indo icio cikĩendagwo nĩ andũ cia kũkĩrĩo, ũkĩendia indo nyingĩ kũrĩ iria wendagia na nĩrĩo hingũrire wĩra mũthenya ũcio, we wĩciria nĩguo ũkoragwo ona kana nĩ mwaka ũcio yona kana ihinda rĩu wĩhenie na emotions uge atĩ ũguo nĩguo kũrĩkoragwo, ũkariganwo no opportunity Ngai arakũhe one ũrĩa ũngĩka na kĩrĩa angĩkũhe, na ũngĩkĩremwo nĩ gũkĩtungata mbeca icio cia mũthenya ũcio ũmwe kana cia hĩndĩ ĩyo nĩ gũkoragwo na gwĩthima atĩ niĩ ndingĩhota. Kũrĩ andũ angĩ nao gũkoragwo nĩ situation wakĩgĩa indo tarĩu tuge rĩu mwendi wa mĩgũnda kana mwaki wa manyũmba, ona mũgũnda ũrendio hau milioni 20 auma na milioni 100 cia gũgĩaka, agĩake na milioni 40 agũre mũgũnda na agĩcoke akĩmenye nĩ agĩka advertisement kana agĩkĩre furnitures. Ũngĩhĩtia ũgũre mũgũnda ũcoke ũigua ũngĩ ũrendio ũriganĩtie na ũcio ũtuĩke diverted kũrĩ ũrĩa ũrabangĩte, gũtige rĩu ndũgwaka ndũkũrĩkia nyũmba ĩrĩa kana ũkĩmĩakaga neighbor agũ attempt nĩ ngũkwenderio na tondũ nĩ kuga ndũronaga nĩ harĩ ũrona atĩrĩrĩ ndaga kũgũra harĩ nĩ hakuoyo nĩ mũndũ ũngĩ na ndaga kuoya thaa ici ndikahakora rũciũ kana ngakora hena goro, ũhĩtanie ũcenjie ũdivert hakiri ciaku rĩu na kũgũra rĩngĩ ũkona cia igĩrĩ cia goro ndũnarĩkia nyũmba ĩrĩa definitely no ũgũthĩna. Ndũngĩagũthĩna nĩ tondũ hakiri ciaku ikĩambia ũndũ, ndakwĩra biacara nĩ ũgo nĩ kuga nĩ kĩũndũ ĩkagĩrwo thĩinĩ waku gĩgakuma ugoka gũgĩtua kĩndũ real, kĩndũ tangible, kĩndũ kĩronwo nĩ andũ, no kiumĩra hakiri-inĩ ciaku wagũra weka, tondũ gũtirĩ mũndũ wambagia biacara atoĩ ũrĩa akamĩrĩkia, no gatagatĩ-inĩ akahenio, no ũkorwo no ũhenio nĩ andũ aya, no ũhenio nĩ arata, no ũhenio nĩ mahinda, wĩciria atĩ nĩguo gũkoragwo. Biacara yendaga ũguo wamĩambia ũreke ĩrĩkie nginya hau, warĩkia yothe ĩyo ya mwena ũcio yathira rĩ, rĩu no wongerere mbeca iria ikuma harĩa kana ũtonga ũrĩa ũkuma, kana wakĩona ingĩ nĩrĩo ũngĩciria gũthiĩ biacara-inĩ ĩngĩ njerũ. Rĩtwa thithiraga nĩ ũndũ wa gwĩka maũndũ na emotions, atĩ tondũ nĩ gwacenjio mũthĩ nĩ kwaura wenda ũgũkĩra mũndũ, kwaura kĩroko angĩkoira kũrarĩ na ira na nĩrĩo mũrakorogaga. Nĩ tũbuti ũgũragĩra andũ a wĩra ndũkarũgame tondũ mahinda mathiĩ nĩ mathiĩ. Ũguo nyũmba ĩyo ũkorwo ũramĩhete kũrĩka na mwaka, gũtirĩ handũ ũkwĩgwatia mbura, gũtirĩ handũ ũkwĩgwatia gĩthurano kiuma kuo, gũtirĩ handũ ũkwĩgwatia ũthoni wa mũrata guo. Ndũgetĩkĩre maũndũ manja madivert hakiri ciaku ũrĩa ũbangĩte gwĩka, rĩkia ũndũ ũrĩa uma wĩke kwa ihinda rĩrĩa ũkũbangĩte, tondũ rĩu nĩrĩo mũrĩkanĩire na ngoro yaku
na Ngai waku weherehe maundu mangĩ nĩ ta gũthongera bunda ingĩrie kĩongo nyũmba gwaku na nĩ gũkũruta nĩ ndewe gĩũka harĩ we ũndũ ũmwe tũrona na andũ ethĩ aingĩ arĩa maraingĩra mabiacara-inĩ rĩrĩa mũndũ njata yake yarirũka ũkamwona na ngari ndungu ũkamwona magĩthiĩ bũrũri ũmwe nginya ũrĩa ũngĩ no inyuĩ a tene ona arĩa mwĩna mbeca nyingĩ ona makĩria kũrĩ andũ a ethĩ mũkoragwo mũkirĩte ki ona ndũngĩmenya kana mũndũ arĩ na mbeca hihi ũndũ ũcio naguo ũrahutia atĩa mbeũ njĩthĩ arĩa marĩ mabiacara-inĩ ũrĩa hathiaga nĩ atĩrĩrĩ mbeũ njĩthĩ kana andũ aingĩ anini rĩ me mĩaka-inĩ ĩno ya ũnini rĩ ũngĩaga gũkorwo wĩmenyereire ũthire kiugo kĩu ũcoke ũkorwo atĩ kĩrĩa ũrona nĩ ũrageria mũno gũkĩhũthĩra ũrĩa kĩagĩrĩire tondũ tarĩu ũngĩrora maũndũ mangĩ tarĩu he maũndũ matathiraga kwĩ maũndũ ona ingĩaga gwĩka ũmũthĩ no njĩke rũciũ na nĩ ngamakora nĩguo tarĩu kwa ngerekano ngwĩre atĩrĩrĩ no nyende kũgĩa ngari njega mũno nene no ngari ĩyo rĩ ingĩmĩtua priority kana njuge nĩwe kwambĩrĩra njage kwaga kwĩyaka thaa ici tarĩu niĩ kwa thaa ici handũ hathiĩ ngũre ngari nene ingĩamba gwĩciria ũrĩa ingĩongerera kĩrori nona nĩgetha kĩrori kĩu rĩ no kĩndaithĩrĩrie atĩ no kĩngũrĩre ngari ĩyo tondũ ngari icio nene no ngacikora ihinda rĩrĩkũ ihinda rĩrĩ oho indo icio no igũkorwo irĩ kuo koguo niĩ na njĩra nguhĩ kana ĩrĩa ingĩra kuga nĩ atĩrĩrĩ kwĩ mbeũ njĩthĩ kĩndũ kĩu kĩnini wona rĩ geria ũrĩa ũgũkĩ-utilize kana ũkũhũthĩra wega na ũgerie kũrora maũndũ marĩa priorities kana maũndũ marĩa mambagĩrĩria ndũkahe gũtengerera maũndũ macio no ngari nĩ njega mũno tondũ nĩ tũmaga mũndũ aguthũke harĩa arenda na ihinda rĩrĩa ũrenda no nĩ atĩrĩrĩ geria kũhũthĩra kĩrĩa wĩnakĩo kĩnini na ihinda rĩrĩa wĩnarĩo ũtoguo waigua mũthuri mũrata auga maũndũ macio magerie gũtwarana nĩgetha rũciũ rũkorwo rwĩ wega nao andũ ethĩ arĩa hihi makorwo meingĩrania na biacara arĩa mũndũ ageretie makuhĩ onokorwo nĩ mĩaka 5-10 arageria gũtuĩka tawe ndarakinya hau marakorwo nao makauga kana mwĩgiti wao makauga andũ aya mena mabiacara manene mareingĩrania na biacara itagĩrĩire kĩrĩa mareta wash hau naho atĩa kĩu nĩ kĩbindi kĩa andũ makĩenda gũthĩna tondũ ndũrĩ hĩndĩ ũngĩkĩmena mũndũ tondũ nĩ arathimwo na gũtirĩ hĩndĩ ũngĩgereka na mũtingĩhana na wa mbere ihinda rĩrĩa niĩ hũthĩrĩte gũikara biacara-inĩ nĩ hĩte twara kũhĩa twara nĩ atĩ nĩ ngoretwo na mahinda maritũ mahũthũ ngacoka ngariba-inĩ nga identify njĩra ĩrĩa njega harĩ biacara yakwa ngacoka ngarũmia biacara ya mũthemba ũmwe atĩ ndingĩnina ĩno atĩ hingũre ĩngĩ no hingũrire ĩngĩ ya kerĩ o ĩno ĩrĩ nje koguo ngauga atĩ gũthũkĩrio rĩtwa nĩ ũrĩa ũtongire kana nĩ ũrĩa wĩ successive nĩ igũta iciraga ũguo na nĩ njĩkĩraga itonga iria ingĩ tani tondũ niĩ ndikĩrĩ mũthĩni atĩ njuku nĩ mĩgathĩ ya itonga ona mũgĩkũyũ nĩ ũyũ ũguo kuma tene atĩ njuku nĩ mĩgathĩ ya itonga ũrĩa ũracukwo mũno noguo wĩna indo nyingĩ tondũ ndũngĩgĩcukwo ũtarĩ na ningĩ ndũngĩtuĩka atĩ we nĩ ũgwĩtigĩra mĩario ya andũ we wĩtigĩre gũthiĩ na mbere ũhoro wa kwĩonania nĩguo mũru tondũ rĩu rĩrĩa ũreka kĩũndũ nĩgetha ũmenyeke wĩna indo nĩ kuga onawe nĩ ũreĩtĩkia ndũrĩ tondũ ũrona ta matoĩ niĩ ona ngũria mũndũ ona andũ arĩa tũteithanagia nao na tũrutithanagia wĩra nao nĩ magũkwĩra no mangĩkwĩra wĩra wakwa koguo wĩra wa biacara wagĩrĩirwo ũmenywo nĩ andũ arĩa marutithanagia nao bamĩrĩ yaku arĩa angĩ acio reke marĩe ndeto ciao weruta wĩra successive makona we no ũrakũra nyũmba irambata cia mĩcakwe we ũreka maũndũ na ũtarĩ na wĩgũmĩire ũhoro wa gwĩkĩra kana ũrĩa ũhana in fact ona itonga itikagĩra thuti ciendaga gũikara low profile number 1 ti kwĩĩtanĩra ũrĩa ĩtane already we nĩ ũĩ wa kerĩ ndũrenda kũganwo kũrĩ ũrĩa we wĩganĩte na biacara yaku biacara ti yanyu na mũndũ nĩ yaku ĩngĩhĩtia ĩthire na setup ya biacara ya mũndũ no decidaga niĩ ngũkĩra ndĩrenda biacara ĩrĩa ndĩũkagĩra nĩgetha nyone mbeca kana nĩ biacara ĩrĩa ngũiga ona ndĩtoro no iranjiarĩra mbeca biacara nĩ mĩthemba mĩingĩ andũ aya nini nao nĩ mambio harĩa twambirie ndikũmerĩra nĩ ha tondũ mũndũ ekĩanjĩrĩria gĩake kwĩ mũndũ gũkora wĩ aciarirwo family tarũ niĩ andũ arĩa magoka kuma mũthirimo-inĩ wakwa moke makambia harĩa niĩ ndakinyirie wĩra wakwa nĩ kũmonia gwĩko no ũti wega
na kana monage na ciĩko ta rĩu ũguo records ici mũndũ agathoma agathikĩrĩria kaigua my father rĩrĩa arĩ haha ekaga 1 2 3 koguo no aranire from experience ya wĩra ũrĩa ntuge twĩkaga ũndũ ũmwe no aranire from what I do no ti ũrĩa tierwa biarĩ na biacara yumaga mũndũ tarĩ kĩrĩa na ona no ũmĩige kũharie na no ũthiĩ wĩra-inĩ ũngĩ ũtuĩke successful na biacara ti kwendia na kuoya mbeca biacara no ikorwo nginya nĩ kũhũra inegene kũrĩ andũ matongeire kugĩrĩria arĩa angĩ rĩrĩa ũreka ũndũ mwega nake nĩ hĩndĩ arĩhĩtwo mũno agũthũkĩrie rĩ koguo it's irigana the setup ya biacara yako na gũtirĩ mũndũ mũru biacara-inĩ mũndũ ũrĩa mũru no ũrĩa ũtarenda kwambia na kĩguoya kĩa gwĩtigĩra ngang'ania ngatongarĩ ũhoro wa kũgũra indo ngari cia goro icio nĩcio cirehaga ona nĩ biacara ĩkwĩraga rĩu ndũngĩthiĩ magũrũ rĩngĩ biacara nĩyo ĩkwĩraga rĩu ndũngĩikara gũkũ biacara igakora ndũngĩikara wika tondũ na mbeca iria ũkuĩte nĩ irakwarĩria igakwĩra ici nĩ gũthiĩ wathiĩ wika na security koguo no kahora nĩ gweterera na nĩ gweterera gũkinyũkithio nĩ biacara ĩyo nyene no tiwe wĩkinyũkithia atĩ tondũ nĩ ciiganire ta rĩu nĩ wendagia kĩndũ gakorwo nĩ kĩagũrwo mũno ũgeciria rĩu atĩ no guo kendia rũcio wagĩirwo make mũno nĩ tondũ kĩagũrwo naguo guo nĩkĩ either nĩ ta rĩu kwĩ mũndũ ngũkwĩra for example tondũ nĩ gũkĩenda mũndũ ũkĩringithanagia na ũrĩa ũngĩ kwĩ mũndũ wendagia maembe o ha Globe Center niĩ ngĩavia biacara agĩũka akĩneo ngiri ĩmwe agĩtio maembe ma ngiri 5 na nĩ maembe ma ngiri 5 nĩ maingĩ mũno akĩrwo woe maembe mau ũtũrehere wabici handũ kana nĩ ngũmagĩra thaa 5 nake akĩoya kahiũ o tondũ nĩ anengerwo ngiri 1 ndakũre yarĩ biacara ya mũndũ ũcio nĩgetha endie maembe make handũ hangĩ tondũ rĩo yoire maembe make mothe rĩ ũrĩa amenyire mũthĩ ndũngĩendia mangĩ na maudi kũgĩraga no rĩu niĩ makwa nĩ nguongerera ciringi 5 rikabe ngiri rĩa ngũneire na niĩ makwa ngwendia comfortable koguo ũrĩa athiaga kwendia kũgama nĩ moe no ti mũrĩhe nĩ kwĩrĩrwo koguo kwĩ biacara cia kwĩrĩrwo na kwĩ biacara iria ũrona na maitho ũrĩa atindio na maembe hwainĩ ona endaga kũmaheana ona kũheana no hinya ũguo strategy cia biacara nĩcio ciendaga biacara-inĩ na hau nĩ ngũcoka harĩ we nĩgetha ngũrie karũgano kau watũtarĩria hau tiho nao heragwo atĩ Nairobi no endaga kaũkora na kau no kega biacara-inĩ no kĩunyitĩrĩra njũke harĩ we ũhoro wĩgiĩ nao mwĩgiti ũngĩ wa andũ ethĩ nao marauga niĩ ndirĩ na guoko kwa biacara nikio itaranjia hihi harĩ kĩndũ gĩtagwo guoko kwa biacara kana mũnyaka ũcio ũhoro wĩgiĩ guoko kwa biacara kana atĩ mũnyaka rĩ harĩ maũndũ matarĩ ũhoro wa bahati na harĩ maũndũ mendaga we wĩ mũndũ kĩũmbe ũtue matua maku tuge kwa ngerekano ndĩrenda kwanjĩrĩria wĩra wa kwanjĩrĩria kĩbanda ndikiuga ndirĩ na guoko kwa biacara na ndianjĩtie kĩbanda kĩu ngikiuga ndirĩ na guoko kũu atĩa na kĩbanda onakĩo Kenya ona ndirĩ ndĩrathiĩ gwetha kana ndirĩ ndĩrathiĩ gwetha harĩa ibanda icio cionekaga koguo kuga ndũrĩ na guoko kwa biacara ũcio no mwĩgitio wa ũgũta kana gũkorwo we mwenyewe ndũreĩtĩkĩra atĩrĩrĩ no njĩke ũndũ ũcio kana gabiacara kau kanini ndĩreciria ũhoro wako rĩ no hote gwĩka atĩa gũkanjĩrĩria koguo niĩ ũhoro wa guoko kwa biacara hau no njuge aca ũhoro wa guoko kwa biacara nĩwe ũtue matua njuge atĩrĩrĩ ndathiĩ kwanjĩrĩria kaũndũ karĩa ndĩna ciringi 10 we wĩre Ngai waku atĩrĩrĩ ndĩna ciringi 10 no Ngai we no ũciciarithanie cituĩke cia gwĩka atĩa cia gũgatherema na ikanatuĩka mamirioni koguo ũhoro ũcio wa guoko kũu aca nĩ wĩrutanĩrie wĩtĩkie Ngai waku ũthiĩ wanjĩrĩrie woe ikinya rĩaku ũthiĩ wanjĩrĩria maũndũ megũthiĩ mokĩte wega andũ angĩ ethĩ nao nĩo makĩria twaragĩrĩria ũhoro wĩgiĩ na mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya uge waku nao aingĩ marauga inyuĩ mũrĩ igũrũ inyuĩ njata cianyu icangararĩte gĩbiacara mũtiramahe mentorship mũtiramatara mũtiramonia gacĩra kau mwagereire tondũ aingĩ marauga rĩrĩa mamoria ũkinyĩte hau atĩa ũmeraga no kũgeria nĩ Ngai hau naho mũtikuona rĩu taro inyuĩ mũgũtũra mũrĩ igũrũ aya marĩ thĩ nao matikambatĩra ũrĩa hathiaga nĩ atĩrĩrĩ tarĩu he maũndũ niona niĩ mwenyewe ũguo ũrauga ũgũka ũngore ngwĩre nĩ Ngai tondũ of which rĩ no nginya uge ma ĩrĩa ĩrĩho atĩ Ngai nĩ kũnyitĩte guoko na gĩtũmi kĩa njuge nĩ anyitĩte guoko nĩ atĩrĩrĩ no wanjie kaũndũ kage gũtherema ona wewe wanona kũrĩ mũndũ ũngĩanjia kaũndũ ũmũthĩ wone gathiĩ ũguo kaoka gũpikire goka kaũndũ eka atĩa gacoka thĩ koguo nĩkĩo gĩtũmaga ũkore nĩ gũkora wacokeria mũndũ nĩ Ngai ũndũ ũcio ũngĩ nĩ atĩrĩrĩ
we wambĩrĩria kaũndũ karĩa rĩ tarĩu niĩ nĩ njĩra mũndũ ona tũngĩcemania kana tũgĩe na gĩikaro ũkĩnjĩra ĩhĩ nĩ ũkwenda rĩ tũmenye wambĩrĩirie atĩa niĩ nĩ ngũkwĩra ngwĩre atĩ ũndũ wa mbere wĩĩtĩkĩre na ndũkarore harĩa niĩ ndĩ wĩyũrie atĩrĩrĩ ndanjĩtie atĩ angĩkinya handũ harĩkũ ngĩkinya handũ hau rĩu koguo rĩ tiga kuuga atĩ ithuĩ twĩ igũrũ tũtiramũhe kĩ mawaitha kana tũtiramũhe mataro megiĩ kĩrĩa gĩtũmĩte tũkorwo tũkinyĩte ũndũ kĩrĩa niĩ njĩraga mũndũ nĩ atĩ wĩtĩkie Ngai wĩtũme wĩrutanĩrie wĩra-inĩ waku kaũndũ kau kanini wonaga wĩkaga ndũgakaire kau nĩko gagagũtua millionaire kau nĩko gagatũma ukinye kuria we ũcetecirĩtie no ukinye ũguo nĩguo njĩraga. Alright. Roberto ikirio hanini na undu gathie kuraya na mwe twacokereria na ndereti ni njuno urathie ugithomaga maundu mere matatu ore ugithie na mbere na ukigacira muturira-ini na makiria uhoro wigie biacara uira na nikio gumuturira tene na tene kwigwatira ndakaire Jehova ta rugambi rwa thimu yaku hihinya *860*288#. Nĩ ngatho studio na uranyamukira kuma mwena wa Moro na umuthi tabarĩra-inĩ ya uge waku tũgĩkĩarĩrĩria mbeũ njĩthĩ na wonjoria nigetha tũgĩkĩmenye mbeũ njĩthĩ ũrĩa makĩingĩrĩire ũhũri wa biacara na umuthi ngagĩtĩka mũno tondũ ngĩrĩ na mbeũ njĩthĩ arĩa ngũkorwo ngĩaranĩria nao na itegũte mahinda korwo gĩkuhĩrĩria tu ũgĩkorwo gĩtwĩra marĩtwa maku na hihi wĩra ũrĩa ũkĩrutaga kuhĩrĩria tu. Hamarĩtwa makwa njĩtagwo Gabriel Waweru gũkũ Moro ruta wĩra wa nduthi gũkũ Moro. Na hihi Gabriel ũkĩringithania wĩra waku wa kwĩyandĩka na wa kwandĩkwo nĩ wĩra ũrĩkũ ũngiuga ũrĩ mwega makĩria? Wĩra wa kwandĩkwo na wa kwĩyandĩka nĩ mwega tondũ wa kwĩyandĩka no nĩ mathaa marĩa mothe ũngĩenda gũkĩra kana mathaa mothe ũngĩenda gũka wĩra no wa kwandĩkwo no nginya ũrĩthiĩ ũrute wĩra no mawĩra maya nĩ marĩ challenges onamo. Hihi nĩ challenges irĩkũ mũgeragĩra? Wĩra toĩ wa kwandĩkwo nĩ ũrĩ challenges nyingĩ tondũ no nginya ũroke tene na nĩ kũrĩ manegene ma ũrĩa ũkwandĩkĩte na tũmaũndũ tũingĩ ũguo. Wĩra-inĩ ũyũ waku wa nduthi ũrutaga no naguo nĩ njũĩ nĩ ũrĩ na mathĩna hihi nĩ mathĩna marĩkũ ũcemanagia namo ona thengia yaku gũkorwo nĩwe wĩyandĩkĩte? Wĩra ũyũ mathĩna marĩa tũcemanagia namo rĩ nĩ ta kanjũ thirikari ũguo mũthikari angĩkũnyita agagwethera tũmahĩtia kidogo rĩu ũgakora challenges ta tu ũguo nĩtuo tũrarehe mathĩna ta mau ũguo. Ngĩaranĩria na mbeũ njĩthĩ ũngĩ korwo ũgĩgeithia mwĩrore wa Inooro TV na hihi ũrutaga wĩra ũrĩkũ na ũkĩringithania wĩra ũyũ waku wa kwĩyandĩka na wa kwandĩkwo ũngiuga nĩ ũrĩkũ mwega? Hamarĩtwa njĩtagwo Kagwa Mũrũngũ ndĩ mũhũri wa biacara gũkũ Moro ndina wĩra wa accessories na mobile na computer shop na ingiuga in a very brief statement kuga atĩrĩrĩ biacara rĩ nĩ njega niĩ ndingĩka comparison ya kwandĩkwo tondũ ndirĩ ndandĩkwo rĩu kuma rĩrĩa ndarĩkirie university rĩ ndaingĩrire biacara-inĩ no business environment ya biacara rĩ Kenya rĩ na tuge Moro gũkũ na Nakuru county rĩ ti njega ũguo mũno. Every year o mwaka challenges whatever mtakati o mwaka rĩ challenges nĩ ku increase todo ona this year license ni cirongererwo magoti this year nĩ tũrerwo atĩ magoti no makuongererwo. Another thing ithuĩ andũ a biacara nĩ andũ marutaga wĩra na loans ici rĩ okorwo andũ matirĩ purchasing power ya kũgũra indo ciaku rĩ you are unable no ndorahota commit your personal expense business expense no on the long run ugakorwo nĩ ũraremwo kũrania business ũrĩa ibatairie. Ngĩrĩkia nĩ tũrahoya thirikari itũ focus ũrĩa maugire focus na the young people empower nĩguo mahote gwĩka kĩndũ meaningful na maisha mao na biacara ciao. Thank you mũno. Thank you. Mwiroreri wa Inooro TV ucio nĩ uge wa mbeũ njĩthĩ gũkũ mwena wa Moro arĩa makĩyandĩkĩte mawĩra na nĩ ahũri a biacara gũkũ na niĩ ndirĩ na ũndũ ũngĩ gũcokia mwaro kũrĩ inyuĩ studio thiĩ na mbere na tabarĩra ya uge waku kuma gũkũ taũni-inĩ ya Moro kaunti-inĩ ya Nakuru. Niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna.
Nĩ ngatho Joel kuma kũrĩa mwena wa Naikuru nĩ gũterehera uge wa aikari acio tukirora ũhoro wĩgiĩ mbeũ njĩthĩ na biacara rĩera rĩkoretwo rĩhana atĩa, nĩ maũndũ marĩkũ macio mbeũ njĩthĩ mangĩhoya thirikari ĩkorwo ĩkĩmekĩra nĩgetha tũkorwo tũtigĩrĩre atĩ mbeũ njĩthĩ aingĩ nĩ marathiĩ na mbere na kwĩyandĩka thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya. Mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa mwaro wakwa tũkĩrĩ na mũndũ gwĩtwo Amos Iburu, nake Amos Iburu akoragwo na thukuru ya attachment ya arutwo a ũmemerekia, na koguo nake no tũkorwo tũkĩmenya nĩ maũndũ marĩkũ hihi macio mbeũ njĩthĩ makoragwo makigerera hoka ni uhoro wĩgiĩ andũ arĩa mathomete na magathii mathukuru. Karibu sana gũkũ kwa Inoro TV, Amos Iburu. Thengiũ mũno na ndakena nĩ gũka mũciĩ ũyũ wa Inoro nĩ rĩa mbere na ndakena nĩ ũrĩa mwanyita ũgeni na ngaiga mũrathimwo mũno. Nĩ thengiũ, nĩ ngatho. Amos, tukĩrora ũhoro wĩgiĩ arutwo arĩa ũkoragwo nao rĩrĩa moka attachment, maumĩte mathukuru mao, nĩ makoragwo mamũkĩrĩte gĩthomo kĩiganu gĩa gũkorwo atĩ no makorwo makĩandĩkwo mabiacara-inĩ? Ũrĩa kwenda kuga wa Karura wa Nyũtũ nĩ kuga atĩ wa mbere ntũikarire tũkona na media school etagwo Newsline Media and Training Agency kũrĩa tũteithagia arutwo arĩa mekĩte media agũtuĩka atĩ nĩ magĩa na skills. Tondũ wa mbere nĩ thomeire wĩra ũcio tondũ ndĩ media consultant, tukiona arutwo aingĩ arĩa mareka media mathiaga attachment tondũ nĩ mũtugo kuma thukuru ciao, no hatangĩkorwo nĩ mũtugo matieragwo mathi attachment angĩ matingĩthiaga. Koguo gakora ona ti ũmwe kana rĩ makwĩraga njethera tu tũmarũa ndware thukuru nĩgetha graduate. Ugakora aingĩ nĩ makenagĩra mũno ku graduate matekũmenya kĩrĩa magatũkĩra matwara attachment nĩkĩo kĩa bata gũkĩra nginya graduation yo maretha. Rĩu harĩa haitũ tũkĩ make sure atĩ wona moka kũrĩa gwitũ tũtiroraga cukuru ĩrĩa ũthomeire, bora wĩna interest cia media, we ũrenda kwandĩka ngathĩti, we ũrenda kwandĩka ũmemerekia, twĩna facility ciothe. Tũka make sure atĩ ukiuma harĩa haitũ nĩ umenyete maũndũ, you are compounded journalist, ndũrĩ na mwena ũmwe tondũ ndũĩ kũrĩ opportunity ĩkuma. Magiũka rĩ makoragwo already mathomete, moka nĩ makoragwo no menyo kana nĩkĩo kwĩna andũ aingĩ athomu no matirĩ na mawĩra kũringana na kũmathima kwao rĩ nĩ makoragwo makĩmenya kĩrĩa hihi moka gwĩka? Ndigũkũhitha na ndikuga cukuru itithomithagia, no harĩa thukuru ũkoraga nĩ mathomithagio mostly 50%. Na tondũ mũrĩngĩ mwarimũ ndangĩhota kũmenya Kamau John kana Wangeci kana nĩ anyitire, rĩu ũkoraga wamwĩra what is Adobe nĩ gũkũria nĩ ndũ ĩyo, wamwĩra what is a Final Cut akwĩra nĩ ndoĩ nĩ ndũ ĩyo, wamwĩra what application of 5Ws and 1H na mwandĩki wothe wa mohoro ngĩmũria 5Ws nyamenya nĩ who what nĩcio tũhũthagĩra tũkĩandĩka. Koguo nĩ tũmateithagia aingĩ makwatikoragwo makĩoĩ tondũ kĩrĩa twanotire passion ya journalism. Foundation for Journalism, ndianjagĩrĩria college. The foundation for journalism starts at the attachment stage. Kĩrĩa gĩgũtwaraga university nĩ passion for the media. But foundation yaku ĩkadetermine kũrĩa ũgathiĩ na andũ acio arĩa magakũnyita kana nĩ mekũhota ku impact knowledge ĩrĩa menayo thĩinĩ waku nĩgetha ũgatuĩka mũndũ. Koguo aingĩ nĩ makoragwo me 50-50. Na nĩkĩo ũkoraga aingĩ marĩkia 3 months mathi attachment, 60% from my own assessment of media graduates they are not employed. Nĩ ũndũ wa ũndũ ũmwe mathi attachment mathiaga ta mũtuo, matiahotire gũcreate network, matiahotire kũgĩa na skills, koguo maumaga ta mũtuo. Koguo mweri wao wa mbere wa kerĩ na wa gatatũ makoragwo busy mũno maki-apply, no maga mawĩra tondũ matiakirĩtire network. Nĩho igua angĩ makiuga media nĩ network, media gũtirĩ wĩra, media nĩ gũtũmĩrwo, no nĩ skills matirĩ. No iko wĩna skills, there is more you can do with the media background. Ono tarĩ mwandĩke nĩ mũndũ, he maũndũ maingĩ mũno the digital space, he maũndũ maingĩ mũno ũngĩka we mwenyewe ũtekwandĩkwo nĩ kambuni ng'ania kana ng'ania. No angĩkorwo ihinda rĩu rĩa kwandĩkwo nĩ rĩgakinya, tukwĩraga korwo na skills na wĩna kaũndũ ũreka na to korwo wĩra ũcio ũreterwo ndũkawoya tondũ nĩ wagĩrĩ na skills na nĩ ũreka ũndũ ũrakũhe mbia. Nĩ tũgũcoka hau ha maũndũ marĩa mangĩkorwo magĩka hĩndĩ ĩrĩa mathoma, no nĩ tũke haha meciria ma arutwo aya rĩrĩa maingĩra gũkorwo magĩthoma, rĩrĩa moka attachment, meciria mao nĩ meciragia kĩhoro wĩgiĩ biacara kana meciria mao makoragwo magĩciria niĩ ndarĩkia haha ngũthiĩ nyandĩkwo? Ndigũkũhitha, hena mũndũ ũratwĩrorera thaa ici ũreka media na raiga ni ndarĩkia thukuru ndĩrenda gũtuĩka ta wa Karura wa Nyũtũ. Hakiri ciake ciĩ hau tu, gũtirĩ ũndũ ũngĩ arenda.
ungimwira uri kwiyandika kwira aca ni ndenda kwiyona TV-ini ngithoma mohoro ngikua kamera no ngimwira gukua kamera yo kana ugigakinya hau ukinyite he wira uruteire ndokirire muthenya umwe ugikora no wike 1 2 3 o mati uyu uguo wamera no mekio mekwira hiyo kazi ni ngumu uthoma mohoro ni kiri kuya karatathi na thome tu no ndaramenya kamwira produce te shwino ya ni wikarite thi nduko ta ithatu ukabanga program yaku no ukamenya mutafarire wa program yaku irithiaga atia ruingi makuona bica-ini monaga mundu mwega ni kureherwo areherwo kindu giothe ukona no areherwo tuma riu ni marenda tumaisha tu soft matekumenya ni urimire yes nitoke haha mawira maria hihi mundu uyu wa umemerekia athomeire angikia kwandikwo ri ni ta mariku macio angikorwo akiyambiriria we mwenyewe thengio mawira ni maingi mundu wothe wikite media kana communication background no tuike communication officer. For example, kuna SME nyingi mono. Go example, we have small microfinances company. Taruhe muthuri we ndaigua kiuga arutaga wira wa mahiga. We mundu wikite media already na carbon na renda kweji market. He kindu twitaga pro bono services. Wakiri nio makoragwo na services icio mono. No kuri arutu itu ni tumeraga be radio na ekuheana kindu twitaga pro bono services. To hindi ciothe ni bia. Tondu the moment woni hakiri ciaku ni bia nacio ni gutengera iratengera. Yore cia ni cine bia uratengerania nacio ciethe nacio cia kuona. Tondu ria ndoka kuri we ndakuonia ni bia ndirenda. Ona ni ukunjura ukurigwa ati mundu uyu ndukijekire kaundu nigetha ndikione value. Koguo mundu wikite media no athi kwi muthuri tocio amwire njitagwo Amosiboro njikite media na ndironire wira uria uraruta social media ciaku uria ureka ona hari uratwenderia he kaundu ingi gwikira na no gwikire he kaundu ndiraguthondekeire gaka ni ka mbere ga keri no ndigũkũrĩhia gaka kararĩ ga gũkuonia wakerere kumwira ndathie page ine yaku SEO yaku ti njega. SEO tumitaga ni search engine optimization. Ungisearch wa karura wa nyoto Google ritwa ru no rikwapia tondu icio tucietaga the keywords. Ru ungikwo wina kambuni iretwo guo nguka kwire no twandike rugano niguka publishira haha ino mbica tutikuhuthira mbica yaku ndoki tuhuthire poster yaku ina information yothe nigetha mundu uri onaga guthoma rugano ni egutungana na mbica wa mbere wa murutira ta pro bono wona waruta wira ucio wothe ni egukwira na kawira kari urandutire ni kega ukundihia bia cigana koguo riciria ria kurihia bia cigana tiwe wauma nario wita mwandiki wa mohoro niwe wakuria he kaundu ranjikire na ndironire thimu igire ithatu ungindihia bia cigana uthie na mbere okorwo ndekuhota wira ucio henya no athirwo hingure YouTube yake YouTube kuhingura ni free ena thimu smartphone. These are never for digital. Mudu 90% of Kenyans tugwe mena thimu smartphones. No gakora no hingure YouTube wina around even to 100 followers nyamwe no hote onoko Google de gukuriha henya mutu itaga squeeze backs no kambuni ya mundu wothe XYZ uthondeke ka advert ugekire wi ukiaria ndeto ciaku ikapia ona ndukambe bata siki consent yake ya mbere ni ndirenda gugwikirira kanyamu gaku handu no ndigũkũrĩhia njitikiria nguoni uria ndirenda wona ni gathi successful ugikira ria mbere ni ono ni andu igana rimwe ria keri ni wekira ni ono ni andu 200 hena following na growth tugaga ni gradual koguo arimoni ucio no ahingure no eke kindu gitagwo email marketing no amwire ni ndirona andu aku aingi haha ni magutumagira email no wahuthira Facebook matiroka na tondu ndirona wina contact list mundu wothe wanenderia henya mutwitaga email marketing. Email mundu wothe woka kuriwe ndakana ume office atagutigire namba ya thimu na email kindu yothe already turi mwandikagira email hi Amos twina project ino twina mahiga turendia ni turahingurire kwa renge handu fulani oikoni urafatara ino niyo namba itu custom ugikara ukiririkanagia kaundu ona utari na bata nako ni ugiaga interest ukarigwo andu aya ndagurire nao na ni manjikire justice na ndirona ni maranjia kaundu ndikidima tondu matiani frustrated ndwekingerie kaundu kangi keru kuriwe yes
nitoke kwa andu aya metagwo bloggers ni amemerekia makoragwo makimemerekia na njira tagiriire hihi ni watho riku bati gukorwo ukihitukia iguru riao nigetha gutigirira ati amemerekia makorwo magithi thukuru na mathoma ni marakorwo magitigithikanio na aya maragia muhuhu na ndeto cia maheni kwi blogger maita mere na with the digital space community area tuli mundu wothe ona thaa ici ungia kamera etari na ritwa kuigua uyu ni blogger but blogging ni maita maya mere kwi blogging ona ni maita matatu kwi blogging ya YouTube kwi blogging ya writing na kwi blogging ya Facebook wanyita kwi andu mahuthagira blogging yao to earn a living makiruta wira uria mwega for example kwi social media platform matithukagiria mundu ritwa no corporate institution ni mamaheaga biashara nyingi muno tondu mena following no aria mathuku yo nao mahinguraga site ciao mamenya winaga scandal kanini tu magaka amplify nigetha umathie umagire umahe bia manine kaundu kau riu thirikari ni agiru ni twagiru gukona henya mume wahitukitie tagwo social protection data protection something act kira thirikari yagiru ni agiru gukorwo itegene ithondeke an umbrella body ya kuga uyu watho wona ungiandika uhoro wa mundu utari na uma na no amuthukiria ritwa riake maya nimo makinya maria ungikaheana muhuhu utari na uma na Kenya twitikire wona mundu anyitwo na mahitia tutige kuga ati ni mundu wito tondu ria ndoka ndaguthukiria ritwa riaku tondu ndi blogger ndaiga wakarura arekire hena mundu waigua ndeto icio na ndeto ni ithiaga muno no utekumenya kawira kari urarutaga ukoraga andu ni marusi trust nako koguo thirikari ni agirirwo kurora ikamenya haha twagirirwo gwika irregulate the sector ore hotete ku regulate the mainstream medias on corona structure pia tondu gukura turakura na digital space ni hindi Kenya ni hindi tura evolve tutire turakura bado ni gukura turakura riu thirikari ni agirirwo kana strategies ya kumenya ni ate tungiota ku control sector eno aya marari uhoro wa maheni uria tungi ma educate ma create policy okoneta education system Kenya to include curriculum. We should have a curriculum from high school about the digital marketing, about digital communication skills. Ukamenya ona we high school to blogging ya kurumana ngekuhebia no wike kaundu na gatuike ga gukuguna koguo no githi university kana colleges no wa instirirwo world view yaku ni yacenjirio he kitu itaga world view yaku ni yacenjirio negikwo ishapewo this is the way to use the gadget in advancement of the technology iria twinayo iria ngikuhe kiguni yes korwo watara mumbe unjithi urakwirira muthenya wa umuthi wina Facebook thini wa thimu yake ena TikTok ena YouTube angiota te guthukuma na nyamu icio ithatu ni raithi muno wa mbere etikire okwekite media kana toginya korwekite media etikire ena following ena numbers na ndakaro number ati ni igana kana ki asha etikire amenye dina Facebook dina Twitter dina TikTok all those ni ati ingika eiteka mucemanio yuri atiriri ni ati ingika gutigirira onoko ndikota kurihia tangania na ngani aria marihagia ni ati ngihotera ona ndona 2,000 nyone client wa mbere ahe 2,000 wa keri ahe 5,000 wa gatatu ahe 10,000 mwiso wa mweri ni ukora ni ethondekera 2,000 ciake kibao na ndekukorwa akigieka ni maisha make no ndageterere atiriria ekuga ati ngaruta wira ici social media ciakwa no cia kuhuyuka no cia kuga aca ni etikire gwituma na thie kuri andu mari tondu waikara haria mucii mbia itire gukora umagara no rori andu aria uracera nao ni amuthemba uriko tondu wacera na andu aria matari mwena waku oko woneki waku no gutuika ku produce that way cera na andu aria me mwena ucio tondu ngikorwo enda kurithia ng'ombe no ceraga na makanika no mari kwira wira wa makanika niguo wina mbi no nginya ratirire gwa mwena omwe no angikorwo urenda kuga ndrenda mwena wa media 70% of your contact arataku aria hakuhi athiriti yaku no nginya makorwo amwena ucio nigetha ma shape thinking yaku na mahote gugu challenge na makwire opportunity mwena uyu na mwena uyu na mwena uyu no wacera na andu aria mutari mwena omwe hari ona mwena okuinama
arutwo mamerekia aria marikitie guthoma na hihi magakorwo ati no mende kwambia tu biashara twao ni hihi ni moritũ marĩkũ macio macemanagia namo? Ũritũ wa mbere arutwo aria mekite umemerekia mahĩtũkagĩra ni kwaga kwĩĩtĩkia. Ucio ni ũritũ wa mbere tondu me cukuru makometĩkĩtie wona marĩkia marenda gũtuĩka Jeff Koinange. I think ono ngithi college yo yothe urie mumemerekio wothe ni egũkwĩra urenda gũtuĩka o, urenda gũtuĩka ng'ania. Rĩu ni ndimeraga tuĩka we mwenyewe. Tiga kuga urenda gũtuĩka ng'ania wa ng'ania, aba umenye haria umĩte ha na urenda gũthiĩ ha. Wona wamenya indo icio igĩrĩ ni ũkũhota kũmenya eko nyumĩte hana na ntoko ni ndirĩgĩrĩirwo muciĩ witũ, ni njagĩrĩirwo kũmenya haha ndanjĩrĩria ona ingĩthi nyanjie ta volunteer nyingĩre tu media house yo yothe ndona opportunity ona ndũkarore rĩtwa no nĩ watuĩka attached na harĩa hena wĩra ũrĩa ũraruta ona mage gũkũhe mbia, Ngai waku agokĩra kĩhururukanio-inĩ o kĩu. Haumaga mũndũ na tondũ nĩ waikarire kũu na nĩ wamenyire kuoperate kamera ĩrĩa, nĩ wamenyire gwĩka scripting na wĩra ndũngĩrũgama, ũiguaga ng'ania no ũhote kũruta wĩra ũyũ. Ugo niguo Ngai ahũthagĩra kaũndũ ũkaingĩra. Koguo nĩ matige kuga atĩ ngwanjia atĩa, anjia na kĩrĩa wĩnakĩo. Oko wĩna thimũ ya smartphone, anjia nayo. Ihinda no rĩgũkinya o access the camera. Ihinda rĩa kamera, oko ndũrĩ na tripod, hũthĩra guoko. Nyita tu thimũ yaku wega, mĩhũthĩre na nĩ ũkuona kĩrĩa ũrabatara. No tuĩke mũndũ wa kũingĩrana na andũ. Tondũ angĩkorwo wĩ mũmemerekia he kĩndũ twĩtaga the nose for news. No nginya ukorwo ukimenya rugano rwiha. Mundu ni ekwaria ciugo 10,000 no hote go spot potential ya mĩario yake yothe iha rugano rwiha nigetha umenye kiria ota thoko. Mwendia ni amenyaga kirehe kindu giki na giki na giki no githie na ihenya. The same case na andũ a mohoro ni gukora rari yothe ya siasa news tutirehaga mathaa merĩ no he haria anotire giki ni gukorwo na interest kira gigutuma tugie na following nene. Yes. Nĩ tũrĩ gũkorwo na campaign ya kuga tunatoka analog tunaenda digital. Orocio ni wakorirwo gĩthũkia biashara ya umemerekia. Ndikiuga nĩ yathũkirie ni ku enhance ya enhance. Tondũ ngirora all the media houses they are following ya nene muno. Nduku icio na online. Ungirora kambuni ta Citizen TV. Urore BBC or in other company onokorwo me physical thaici turerora andu ingi matire mĩciĩ no kwina mundu wina thimu yake aratwirorera kuma thimu-inĩ yake. Koguo ingiuga from analog to digital yokire gwikira thinga umemerekia wa mohoro na gutuma biashara ciagacire. Tondu ungirora tene advert ciothe ciaigagirirwo o TV-inĩ tu. No thaici ni ukuona client yoka akwira na hindi yo ndigwicirie ni kwari na andu ingi aya tungita bloggers aria akumenereria andu igutiari ru ungirora in that side odo we positive na we negative. Hindi ya analog yari less restricted to the publications yari nini muno. No dukuishi after the digital migration ikaigira the negative side. Kwina blogging ya kumenereria. But the positive side ni werawi tondu aria mekaga ati ni few percent. Ona ngithi social media ukore andu aria no ukora ingi ni multiple accounts makoragwo ni andu ta igana rimwe but makona multiple accounts. Kungikora 90% ni yega. Just 10% ni mahingurite account nyingi magathondeka sacco. Let me call it a sacco. Ya kumilk. Wona ndahũra ng'ania handũ nawe oerera uga nĩ ekire kaũndũ hana nigetha niĩ njĩkĩrire nĩ gũkinyĩra wa mbere anjĩre pull down nĩ ngũkũnengere kanyamũ thutha wa wiki igĩrĩ nawe ngekire na ithu account ĩrĩa ũtakomentĩte nayo ũguo gwĩciria nyamũ yaku nĩ andũ makũmenete mũno no nĩ andũ maikaraga handũ hamwe makari makamenya nĩ biashara yao ya kũhũra biashara na biashara yothe enemies. Utiganu wa mundu wandikitwo na mundu hihi wina biashara yake hoka ni uhoro wigi umemerekia kana wira wa umemerekia ni uriku? One, credibility. Mundu tari umemerekia kwi taru ria ukoragwo ha Royal Media
wina credibility na wina uma ona ugithi handu ni ukuga ndi muruti wira wa Royal Media Services na andu magwitikire tondu ni kambuni igwitikiranite no we ugiuma na kuuja uke na kambuni yaku iretwo XYZ W andu ni mekiuria kia mbere megukuria ukoragwo ko ko iyo no one of the challenges ko on a revenue generation we wiyandikite no wage kuthukuma nyingi gukira ta kambuni iria ye established no with time maundu mokaga maingiranite kahora kahora andu makumenyera na mamenya brand yaku na ni wikaga maundu maria magirire no ta toma mucene ni magukuria society tondu media tuga new and you educate, you entertain and you empower. Yes. Mundu ringira thini wa thukuru umwe merekia na hihi atanyite ati gugakorwo muthenya umwe ni agakorwo akiandikwo kana akiandika ni maundu mariko afati gukorwo akimenya na ndagika igire. Agirirwo akimenya media ni racenjia muno. Iroke cenjetie na ni agirirwo akimenya wona athie thukuru ndageke kindu ndimeraga haria New Zealand media ndagatuike kindu gya specialization ni athome kindu giothe haria thukuru tondu mahitia maria mareka mamwe ne go specialize me thukuru tondu ge specialize tuge we photographer na hena media house irenda news writer kogo ne we cut off no ina 20% interest ya news writing ni ukuhota kuingira to that company no within ni ukuhota ku navigate through the way. Yes, kogo ne matige go specialize ni moke mathome kindu giothe mona mathi attachment ni mathome kindu giothe tondu mati opportunity mwena uri kuma. Yes, tuke nigetha tukoo tugiikiria mundu ugwitwo Sam andu aya maroka gukorwo makigura nduthi nigetha magathi makayandike hihi ni maundu mariku macio mabati gukorwo makimenya. Ufati ko wa mbere ufati kumenya nduthi yo wagura kana wakomba igaguteithia tondu riria woka gwitu wakomba nduthi tukwendagiria nigetha uthereme nduthi yo niwe kuriyo kwi mutwarithia wa nduthi mutwarithia wa nduthi ni achangire maundu maingi muno hari bururi witu wa Kenya ni gukorwo no orehaga andu arĩa mena kuma shinani akamaumiria town no umiragia indo iria citangihota kuumirio migunda kuria ngari itangihota guthie no twaraga murwaru haria atangihota ku access kuingira kogo mutwarithia wa nduthi twifata muno na nituguka turore maugwati maria hihi mutwarithia wa nduthi akoragwo agicemania namo no kwa ndagika ino njithikire tombe tuhumuke oro hanini nitugucoka tucokererie muthenya wa umuthi tukimurika uhoro wigie mbeu njithi. With the WRC Safari Rally 2025, revisha and feel the roar. Kada cia mwanya mwiroreri wa Inooro TV ni guthina mbere na kuintanena na ithui muthenya wa umuthi muna makiria tukimurika uhoro wigie mbeu njithi na uhoro wigie riera ria biashara nigetha tuhote guteithiriria mbeu njithi aingi makoro makiyandika thiini wa mwaro wakwa muthenya wa umuthi ndina mundu gwitwo Sam kana Samuel Kinyanjui orodo mwe na mundu gwitwo Amos Buru aria turakorwo tugicira maundu matiganite megie mbeu njithi gicoka kwi mundu gwitwo Samuel wa Mwea kana Samuel Kinyanjui. Hindire mundu akorwo akigura nduthi iyo na akorwo akimioya atwarithia kana amioya athine o barabara ni mogwati mariku acamanagia namo. Mundu wa nduthi ni ageragira maundu maingi muno na mathina maingi. Wa mbere ari mitino na accident ni ihanekaga kuri mundu wa nduthi maita maingi muno tondu ria mundu wa nduthi atwarithia nduthi mbere ahane ta yeko overtake hanini mundu wa ngari ringi ni ekumunyarara koguo mundu wa nduthi mathina maria ageragira maingi muno ni accident na mathina maingi. Yes. Alright, ni maundu mariku ngiendekithia makuni na mathina macio maingi makoragwo na andu a nduthi. Undu ringi hoya ni thirikari andu a nduthi mathondekerwo wodi ciao nigetha riria mundu ona mutino agatangikirwo na ihenya ni gukorwo andu a nduthi aingi ona matikuaga ni gukorwo ni mathina mao
rĩngĩ nĩ kũgũthwo agũthwo njoke njuge thirikari ĩthondeke watho mũtwarithia wa nduthi no ta mũndũ wa ngari tondũ ũtigani wa mũndũ wa nduthi na mũndũ wa ngari nĩ gũkorwo ngari nĩ ya magũrũ mana ya mũndũ wa nduthi nĩ ya magũrũ merĩ koguo magitĩrwo na mamenyererwo yes nĩ tũcoke kwa mũndũ gwĩtwo Amos Mburu yes thirikari ĩngĩteithĩrĩria atĩa thĩinĩ wa sekta ĩno ya ũmemerekia nĩgetha gatigĩrĩra atĩ mbeũ njĩthĩ ingĩ nĩ makorwo makĩona mawĩra maita maingĩ njiguaga mawĩra ma thirikari nĩ twaka manyũmba mbeũ njĩthĩ thina mwena ũcio nĩ atĩ thirikari ingĩka gũtigĩrĩra atĩ mbeũ njĩthĩ aya nĩ makorwo makĩona mawĩra kuringana na woni wakwa thirikari through ministry ya communication nĩ agĩrĩirwo na kĩndũ twĩtaga create in every constituency ikona kĩndũ twĩtaga media hubs tondũ ti mũndũ wothe wĩ harĩa thĩ angĩhota tuge mũndũ wĩ Turkana County agĩgakinya haha Nairobi nĩ karugendo mũndũ wĩ Marsabit agĩgakinya haha Nairobi no karugendo tukirona the geographical distance koguo thirikari ingĩhota gũkorwo na program ya create media hub in every constituency ika-equip ũrĩa marathondeka computer labs or information hubs magathi makoya center ĩmwe maka-equip na computers cameras makaiga mũndũ all the content creators in those areas thirikari no ihote kumahe training tuna private training na thirikari nĩ kona training ciao through Kenya Institute of Mass Communication ikaiga atĩ nĩ kũhota gũtũma trainers kũu makamahe basic trainings or the modalities on how to operate in this economy digital economy makamera we urenda create contents what are the do's and don'ts wa post kaundu gaka no gakuohe no ungi post kaundu gaka gatingĩkuoha ungika kaundu gaka no gakwe ciringi 5 no weka gaka gatingĩkuhe kĩrĩa andũ aitũ marenda no knowledge nini muno mena knowledge ya kuigana ĩrĩa ya mũciare tondũ ingĩ gũkora mareka media aingĩ make out of passion matirĩ mathiĩ thukuru kũu no ngĩmwĩra ndwagĩrĩirwo gwĩka ũũ arakwĩra ndoĩ ũngĩmwĩra about the media laws ndoĩ nĩ kĩĩ kĩu ũngĩmwĩra ndwagĩrĩirwo gũthiĩ thibitarĩ no shoot mbica nĩ ũkũnyitwo na woho ndoĩ kaũndũ kau nĩ karĩkũ ũngĩmwĩra ndwagĩrĩirwo gũthiĩ State House hau njohũre mbica ndoĩ nĩ atĩ ũramwĩra no thirikari ingĩhota gũcreate this we call media hubs in every constituency ĩrĩa rĩbandagwo through the office of the MP area MP for the ward level andũ aitũ no matuĩke a kũgunũka na digital economy ũngĩra contribution yayo no iteithie bũrũri na gĩkundi kĩnene mũno kĩa mbia na bũrũri witũ no ũkorwo ũkĩani revenue through the digital space yes right Sam tukĩrĩkĩrĩria nĩ ngatho mũno makĩria hihi ciugo ciaku cia mũthia nĩgetha tukorwo tukĩrĩkĩrĩria thĩinĩ wa ndereti wa mũthenya wa ũmũthĩ wa mbere ngwenda kuga nĩ thengio nĩ kũnjĩta haha muthenya wa ũmũthĩ twarĩria andũ a nduthi ũndũ ũrĩa ingĩhoya mũno nĩ andũ a kanjũ tũmenyerere andũ a nduthi tondũ andũ a nduthi nĩ maratũrehere indo iria tũtangĩhota ku access kuma na kũu thĩinĩ na nĩ macangĩire igoti kwambatĩra mbeca tũkona koguo rĩrĩa mũtwarithia wa nduthi ekĩrĩte reflector mũndũ ũcio nĩ ĩrĩhĩirwo igoti rĩrĩa ekũgũra kĩndũ nduka-inĩ ta side mirror nĩ ndĩhĩre igoti harĩa akuagĩra no ararĩhĩra igoti koguo mũndũ wa nduthi amenyererwo ũguo nĩguo ingĩhoya nĩ ngatho mũno makĩria mũndũ gwĩtwo Amos nawe tũkĩrĩkĩrĩria nĩgetha tũikie mwaro kũrĩ gĩtonga ciugo cia mũthia niĩ no njugire nĩ thengio mũno na no nyende kũria mũciari wothe wĩ hau mũciĩ kana mũrutwo wothe wĩkĩte media na nĩ araigua ndarĩ arĩra kothi yake tondũ wĩongire nĩ agire wĩra no ndĩmũhoe na gĩtĩo ndagetĩkĩre gũikara mũciĩ oke atũcerere Thika Town harĩa Zuhura Press twĩ ngoroba ya kana tũmũteithie tũmũhingũre hakiri ciake tũmuonie nĩ atĩ angĩthondeka mbia ciake agĩtegweterera kwandĩkwo nĩ mũndũ na wa mũico biũ no njĩtĩkĩrie ngeithie mam no ngeithie mam mũciĩ Sabasaba Maragwa etagwo nyina Anjaũ ndamenya nĩ aratwĩrorera na my mother in law
Mrs Mukundi na father-in-law Mr Mukundi mwena wa Laikipia Ng'arua Kinamba. Thengio ndakena nĩ kamweke gaka. Nĩ ngatho mũno makĩria ndagĩka-inĩ ĩno ngorwo ngĩikia mwaro kũrĩ mũndũ gwĩtwo Gĩtonga nĩgetha onao makorwo magĩtiriha thĩinĩ wa ndereti twa mũthenya wa ũmũthĩ ĩgiĩ ũhoro wĩgiĩ mbeũ njĩthĩ na kĩndũ twĩtaga wonjoria. Gĩtonga agĩkorwo nĩ nyamũkĩra wega ta wega mwaro ũrĩ kũrĩ we. Cia mwanya muno makĩria wa karĩwa nyũtũ na ndereti njega mwakorwo nayo mwena ũcio ũngĩ wa studio na tũrathiĩ ũguo tũinĩkĩrĩrie ndereti itũ na ho harĩ andũ marakorwo makĩũria makĩria andũ ethĩ ũhoro wĩgiĩ ngombo. Kwa mũhiano mũndũ mwĩthĩ hiũ raumire thukuru athi harĩa bengi no agĩkorwo akĩheo mbeca ta icio. Hihi no ũhoro wĩgiĩ ngombo ũngĩteithĩrĩria atĩa makĩria andũ ethĩ makĩria biacara-inĩ? Thengio muno nĩ kĩũria kĩu. Ngombo nĩ ĩteithagia biacara, no ũmenye ngombo nayo ĩkoragwo ĩrĩ o biacara-inĩ, to mũkombithia abatie interest na nĩ abatie ũmũrĩhe mbeca ciake. Koguo nĩ akũheaga pressure, ũguo no ũngĩkorwo kwendetie tũindo ũmũthĩ na rũciũ nĩrĩo mũthenya wa kũrĩha rũni, no agĩgũcokia stock ĩyo wambe ũrĩhe rũni. Gwĩka ũguo tondũ indo iria wendia ndũ no acihota gũcicokia, kũu no wathũkia biacara. Ngombo yagĩrĩirwo structure in a way, ngombo ĩrĩhagwo o hwainĩ kũringana na ũrĩa weka. Mbeca ici irendwo nyingĩ mũico wa mweri cikoragwo ci cia ndĩra, nĩkĩo wonaga indo ta M-Shwari na Fuliza work better kũrĩ ngombo iria tũgĩraga bengi, tondũ ngombo ĩno ya bengi ona andũ arĩa marĩhaga marũni, rũni rũbangagĩrwo wiki ya mũico kũrĩhwo. Ndambanagia na ruo atĩ mweri ĩmwe atuaga wiki ĩrĩa ya mũico nĩyo ngeka atĩa ngarĩha rũni, kĩrĩa ngendia ngarĩha rũni, na wahota kwendia kĩndũ mũthemba ũmwe indo ciaku ciothe ithire nduka na rũciũ nĩ mũthenya wa rũni, koguo ndũkahota gũcicokia. Na rĩngĩ o nduka o mũndũ ona mũciĩ nĩ ũrĩ kĩrĩa kĩgucagĩrĩria mũciĩ ũrĩkũ, ona biacara nĩ ĩrĩ kĩrĩa kĩgucagĩrĩria customer, akĩona kĩu akona kĩndũ kĩngĩ atararirikanaga. Ũguo nĩ ũthiaga nduka ya mũndũ, ũgũthiaga kuona TV kairaumire nene atĩa rita rĩrĩ na wĩna TV, ũgakora screwdriver ũtũraga wethaga na ũgakora tester. Ũguo ndakwĩra wĩra nĩ ũrĩ kĩrĩa kĩgucagĩrĩria. Koguo ngombo ingĩtuĩka nĩ yarengarengwo ĩtuĩke either weekly kana ĩtuĩke a daily, na gũkorwo andũ marũmĩrĩre culture ĩyo. Ta rĩu niĩ ndingĩkomba mbeca itarahũthĩra na wĩra ũrĩa woka. Ndingĩkombera wĩra ũrĩa wĩho mbeca, nĩ ngombagĩra wĩra ũrĩa ũroka. Okorwo nĩ kĩndũ ndĩrenda kũgũra no wanjĩtie indo, nĩ ũrenda twake nyũmba handũ hana, gũthiĩ njethe mirioni 200 handũ, njoke ndĩmere ndĩrenda mwaka mũgima. Koguo ngũhũthĩra ngombo ĩyo specifically ya wĩra ũcio. Na andũ arĩa nao makũnengera ngũmũhũrĩra thimũ ndĩmwĩre rĩu ka account gakwa no nginya ũgathondeke, tondũ nĩ ndĩna bata na mbeca kahinda-inĩ ka mwaka mũgima. No nĩ ũkoraga ngombo ingĩ ciĩna freedom ya harĩa ũkiuga ũrenda mĩaka igana, ũkerwo ndũe mĩaka 7, ũkamenya icio mbeca icio rĩrĩa ũgacitara ndũgetĩkia nĩ ũrĩhĩte, na most likely nĩ ũkaremwo nĩ gũcirĩha, tondũ we wake nĩ ihinda kũraiha. No ũma nĩ atĩ mbeca icio ũkona mũndũ akomba aciroria kũndũ kũngĩ ambia ũthoni atarabangĩte, tondũ we araciona ciĩ mũico, akehenia atĩrĩrĩ mbeca cingĩrĩ na ihinda rĩa mĩaka 7, no akariganĩrwo haha hatirĩ mbeca ciake. Na nĩgetha ituĩke ciake no nginya acithiũrũrũkie, acikie ciume na baida. Baida nĩyo yake, mbeca ingĩ nĩ cia mwene, na mwene nake ndahũmũkaga atũraga kũhĩtaga o ũrĩa ũreka. Ũhĩtani ũrute biacara ũru agũtahe. Alright. Mathaa maitũ marathiĩ ũguo mathirĩrĩkĩire. Rĩu ndiĩ kiugo gĩaku kũrĩ mbeũ njĩthĩ ũcio ũrĩ harĩa ũranjia biacara, ona makĩria nginyagia nayo thirikari ũrĩa ĩngĩka nĩgetha gũteithĩrĩria andũ aya othe makũrĩ nĩgetha tũgĩkũre ithuothe twĩ ta bũrũri? Okay, ũndũ ũrĩa ingiuga niĩ makĩria gwĩ thirikari itũ na metĩkĩre tu kũnyitĩrĩra mbeũ njĩthĩ makĩria kũrĩ na gũkĩanjĩrĩrio kana kwanjĩrĩrio thukuru nini ũguo, kana andũ arĩa tũkuoya rĩ, wakora mũndũ ũcio nĩ woya mũndũ no ndaretĩkĩra discipline yake, ndaretĩkĩra gwĩka atĩa, ndaretĩkĩra gũkorwo mũkĩhota kũrutithania wĩra. Koguo nĩ gũkora mũndũ ũcio nĩ ũrakora thĩinĩ wa biacara kana wenda kũmũoya mũruti waku wa wĩra, mũndũ ũcio nĩ akinya handũ mũgathiĩ ũguo mũkaritũhanĩra na mũgakora wĩra ũcio nĩ mwaremanwo, na mũndũ ũcio agũthiĩ akiugaga atĩrĩrĩ ndathiĩte handũ mũndũ ũcio ndanitiritire wega, no nĩ gũkora atĩ ona thĩinĩ wa mawĩra marĩa mothe tũrutaga no nginya handũ hau harũmĩrĩrwo mĩtaratara na mawatho ma handũ hau. Koguo niĩ no njũrie thirikari itũ ĩtĩkĩre kũnyitĩrĩra mbeũ njĩthĩ hau tũrĩ twĩ ta bũrũri, tondũ nĩ njũĩ no ũgũthiĩ ũguo biacara ciũkĩre
nĩ njũĩ nĩ gũgũthiĩ wega magĩtĩkĩra gũtũnyitĩrĩra. Tukĩrĩkĩrĩria ciugo ciaku cia mũico. Ni no njugire andũ mende biacara, andũ mende wĩra, mũndũ eitĩkie, wĩtĩkie thĩinĩ waku, wĩtĩkie thĩinĩ wa ũcio ũngĩ, na wĩtĩkie thĩinĩ wa ũrĩa ũrenda gwĩka. Nĩ tondũ success yonekaga thutha wa kwĩtĩkia. Ngakiuga niĩ no ngĩcokerie ngatho andũ arĩa tũkũrutithanagia wĩra nao, ona arĩa urutithania wa wĩra nĩ andũ arĩa makwendagĩria indo, andũ arĩa mũrutaga nao, nĩ ndĩ mabundi makwa ta Karanja na andũ ake, nĩ ndĩ ndereba ciakwa Njenga na andũ ake, na no ndĩkĩrĩ niĩ mũndũ nĩgetha ũkorwo successful nĩ ũkĩrĩ harĩa umaga family-inĩ yaku. Rĩu niĩ no ngĩcokeria aciari akwa ngatho, na gũtikĩrĩ mũndũ ũtarĩ aciari, no mũno mũndũ acokaga harĩa arĩaga na harĩa akomaga. Ngĩcokeria Margaret wa Njirũ ngatho, mũtumia wakwa na twana tũrĩa tũkĩreraga, na andũ arĩa makĩharĩrĩirie nĩgetha ngĩkinya. Mũndũ wa biacara nĩ abataraga backup thutha nĩgetha ahote gũgĩthiĩ na mbere na gũkĩoneka na meciria mega. Mũciĩ gwĩ gũthũku ndũngĩhota kũruta wĩra, koguo nĩ ngatho kũrĩ andũ acio othe na andũ makĩende biacara. Na nĩ ngatho cia mwanya ona ithuĩ nĩ gũtĩa gĩathĩ gitũ, nĩ ndĩ no tũgũthiĩ na mbere ũguo na gwĩtana nĩgetha tũthiĩ tũkiuhaganagia makĩria ũhoro wĩgiĩ biacara na wonjoria. Ciugo ciaku cia mũico. Okay, niĩ nĩ ngũcokia ngatho mũno kũrĩ rũgamĩrĩri wa Royal Media nĩ tondũ wa gũtũhe kanya kana kũhe kanya gaka, na no njuge Ngai amũrathime na mwĩke wega. Njoke no njĩtĩkĩrie njokerie andũ maigana ona ngatho, no njokerie mamu witũ ngatho arĩa kũrĩa Saba Murang'a, no njokerie mũtumia wakwa ngatho mũno ũrĩa ũharĩrĩirie ngĩũka gũkũ na twana twitũ etagwo Caroline Muthoni, nake igue mũcokerie ngatho icio tondũ nĩwe ũharĩrĩirie ngĩũka thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ. Ũguo nĩ ndakena mũno na nĩ njũĩ mbeũ njĩthĩ o harĩa hothe mũndũ arĩ, ĩtĩkĩra gwĩtũma, ĩtĩkĩra kwĩrutanĩria, na Ngai nake nĩ egũgũkinyũkithia makinya. Ndakena mũno na Ngai amũrathime. Haithuĩ nĩ twakena mũno nĩ gũtĩa gĩathĩ gitũ kĩa mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩ njũĩ andũ ethĩ ona makĩria rũrĩrĩ itũ makorwo magĩthomithia maũndũ merĩ matatũ. Nĩ ngatho mũno makĩria we watwĩrorera na kũrĩ arĩa othe makinyanĩria mũtambũrũko ũyũ wa uge waku. Ngatho cia mwanya mũno makĩria. Hau nĩho tũgwĩkĩrĩra gaturumo ndereti itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Niĩ rĩakwa njĩtĩkaga Gĩtonga wa Wambũi. Nĩ ngatho mũno Gĩtonga nĩ ũndũ wa ndereti njega twakorwo twĩ nayo. Niĩ njĩtĩkaga Wakarũra Wanyũtũ, na wona twarĩkia mwaro tũkũũcokia o kũrĩ o Gĩtonga atumenyithie ũrĩa bũrũri wĩikaire. Nĩ